Mũng'ethanĩro wa kĩũteti gatagatĩ ga atongoria mwena wa Ikamba-ini uronekana tote guthiraga gwatĩra thutha wa ũrĩa warĩ seneta wa kaunti ya Machakos Johnstone Muthama kwĩrũmakania atĩ ndakwĩrorera rĩngĩ mutongoria wa kiama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka aking'etherwo nĩ amwe a atongoria. Sio Wakamba peke yao wanataka Kalonzo aitishe kiti, lakini ni Wakenya kutoka kaunti ya 47 wanataka Kalonzo aitishe kiti. Kalonzo akoretwo agiũkĩrĩrwo nĩ mangavana atatu aria nĩ hamwe na Alfred Mutua wa Machakos, Charity Ngilu wa Kitui na Kivutha Kibwana wa Makueni, makiuga atĩ akoretwo akĩingĩrĩra tabarĩra cia uthii wa nambere matũra-inĩ na kũmaritũhĩria wĩra wa ũkũria wa gĩcigo kĩu. Kivutha, kama ungepanda kwenye mabega ya Kalonzo siasa ya Makueni na Kalonzo kunisukuma mimi ni kuache wewe usimame nikijua haufai, ungetokea kama gavana wa Makueni. Mutua, nilikukataa kutoka dakika ya mwisho ya mwanzo, na kama Kalonzo angenisikia mimi, Mutua ungekuwa gavana wa Machakos. Nilisema chungeni huyu Ngilu na chama chake cha NAK, na haulizwe kama atafanya kazi na Wiper akiingia. No Muthama ũrĩa ũkoretwo akĩonekana na njira nene kũnyita itemi harĩ kũheana itua rĩa kĩũteti kũrĩ rũrĩrĩ rwa Ikamba, augĩte agwĩka ũrĩa wothe kwahotekeka gũtigĩrĩra Kalonzo agũthiĩ na mbere na gũtuĩka mũtongoria wa rũrĩrĩ rũu. Kahinda-inĩ kau, Muthama nĩ ang'etheire mangavana aya nĩ ũrĩa makoretwo makĩũria Kalonzo gũtarĩria marĩa akinyanĩirie rĩrĩa atungataga arĩ mũnini wa president. Mwaka 2002 wakati tulitoa Moi katika uongozi na Moi akapeana serikali kwa Kibaki, Ngilu, usisahau ulikuwa waziri. Kivutha Kibwana, usisahau ulikuwa waziri. Na gavana Mutua ulikuwa ni msemaji wa serikali. Hakuna hesabu inaweza kufanyika mzuri kama yenu. Rĩu Muthama nĩ abangĩte mũcemanio wa kĩũteti kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũkĩte, harĩa augĩte thĩinĩ wa mũcemanio ũcio nĩho ngano na thawani cikagayũkanĩrio kĩũteti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, mohoro gĩtaũrĩtwo rĩakwa nĩ Kimani wa Ngunjiri.